Muciĩ kwa Ephraim muno itũra-inĩ rĩa Antubate gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru. Aikari maiyũrĩtwo nĩ matũkũya maitĩkĩte mũciĩ-inĩ ũyũ kũng'ethanĩra na kĩrumia thĩ kĩrĩa gĩtindĩte gĩkĩrimũtha mĩgũnda-inĩ yao na gũtiga hathara nene ya mĩmera hamwe na indo itiganĩte. Methaĩte na mabanga na matharaita mangĩ, muoroto wa aikari aya uma gũcindana hinya na kĩrumia thĩ gĩkĩ na muoroto wa gũkĩrũnda na gũgĩtua gĩtowero nĩguo kĩeherie gĩtango kĩa matukũ maingĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmarehera o mũthenya thutha wa ũngĩ. Ndovu alifukuzwa kutoka huko juu milimani akaja huku kwangu, akaharibu mimea, fences na kila kitu, mandizi na kila kitu, kuvunja mirani kwa wingi. Na unaona mahindi yameharibiwa, viazi vimetolewa vyote. Sasa tungefanya nini? Tumekuja leo asubuhi ikaanza kuharibu, tukasikia watu wakipiga nduru, tukikuja wasamba vile inafanya huko, watu wakaingia wengi kuangalia vile ndovu inafanya. Ile hasara imetuweka, imeng'oa kila kitu, watu wakanyanga ile ingine ilikuweko. Sasa ni hasara tupu tumeasiwa. Njogu ĩno ĩrĩa ĩthũkangĩtie mbembe, waru, mĩraa hamwe na mĩmera ĩngĩ no ĩthũkangĩtie nyũmba na itangi rĩa maĩ na ihonokirio nĩ maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka. Aikari mwena ũyũ watigania na Igembe moigĩte nĩ manogetio nĩ kũhandĩra njogu na irio ciambĩrĩria gũkũra, irumia thĩ cigoka kũgetha ona itarĩ ngũrũ. Maana tuliwaambia wafungie ndovu zao, wamekataa. Sasa ikiingia kwa shamba tunakula. Juu wao watu wakiongea, hata wao maafisa wanatuambia wanangojea authority kutoka juu. Sasa tunauliza hii authority kutoka juu ni mpaka wakati hii ndovu itaua mtu ndio watachukua hatua. Makiria mĩmera mĩgũnda-inĩ ĩno ĩthũkangĩtio nĩ mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie kwĩrorera njogu ĩno hamwe na maabitha a KWS arĩa mekwĩtanaga nayo. Ene mĩgũnda makĩenda marĩhi ma hathara ĩrĩa yumanĩte na njogu ĩno. Ndio tulikuwa tunataka, like me personally, ningalitaka KWS wafanye compensation, wanilipe hiyo hasara nimeingia ya over 500,000. Sasa hao watu wa KWS kama ni authority, tunashangaa ni authority gani itakuja wakati mashamba imekuwa flat, miti ya miraa imevunjwa na wakati itaua mtu ndio wataua hiyo ndovu. Sasa itakuwa na faida gani? Mũingĩ wa Igembe ya Rũgongo hamwe na tigania ugĩte ng'aragu nĩ yambĩrĩirie kũhuha mĩrũri matũra-inĩ mao na nĩ kĩeha mũno kuona kĩrĩa kĩnini kĩ mĩgũnda-inĩ gĩkĩanangwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.